Itho wa ithera mũka, kawa igũrũgamĩra haha. Itho wa ithera nowe ũkũmagweta mothe, marũgamĩte haha, na gwetio kaũndũ on their behalf. Haya. Thank you very much, Pastor Ben. Asante sana. Irigaine. No, tukurana kuria base kuria kanitha-ini. Muria ciana cia Ngai. Haya, nĩthĩkai wega. Hau ha ciana cia Ngai mũtirenda kũithĩkaga. Tondũ mwetwo ciana. Muria ciana cia Ngai no nĩ nene. Mzee Kihenjo na nĩtandĩ mũhonoku na nĩngwenda Oguo maikarĩte ori ithutuko omesha ukauga oyetagwo uria wathire ko oyetagwo wathire ko uga wathire ko Ego Simon Kibe yaga jera ini citũ na gwetha andũ arĩa morire. Luka oyetagwo Urimi amukira ngeithi yithiĩte mũthenya mũrĩmi na guoko kuore ona wewe mukira haya Bwana asifiwe kanisa na kwa kile ni mwaki mkono kutoka haya Ndio wale wale kana baba na John. Asante sana Okera Etago Joki wa Moro ahingĩtio nĩ kĩrĩa kĩha ũkĩrarĩa ngũrũ kawĩkĩra ngũguo Ũcio nĩwe mũrũ wa Njogu. Nenda kũmenyeka nĩ ũhikanĩtie. Asante sana. Tucoke tuge Ngai aige muoyo wa handũ hega nĩ tiguo na tucoke gũtũma tũkũmara atũhe tũrahetwo gũikara nao na mũthuri ũyũ nĩ tiguo tũreciria atĩrĩrĩ angĩkorwo ĩno nĩ cuma ĩtagwo cuma nyũmũ mũthuri ũyũ cuma nyũmũ angĩkorwo ekĩtwo BMW rĩ we ũretwo kĩ kũrĩ haha metoyota kũrĩ megwĩtwo tukutuku kũringana na mĩtugo ya no haha kwĩna Benadiũ Gorobao BMW we rĩ hahihi wĩ Fiat wĩ Uno kana wĩ Nduthi wĩja harĩ Thank you so much. Nĩndacokia ngatho Bishop nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio. May God bless you. Asanteni sana. Kei tũhũrĩre andũ acio rũhĩ wega. Ngai nĩ mwega. Nĩ woka papa wanyu woka ũkĩrogo. Woka ũkĩra akĩrĩ mwana wa mbura nĩ ũmwe woka ũkĩra atĩ. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩguo na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ thaa 4 nginya thaa 7. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wakirumba kana Baby Top. Evangelist Wangunjiri nĩ mũrata wakwa rĩmwe na rĩmwe. Last week tũtirarĩ arata no wiki ĩno twĩ hamwe mũno rĩu gũthiĩ ũguo mĩaka yothe na nĩndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũrata wakwa anatũnyitĩrĩra mũno makĩria agatũtindĩka ũguo ndaigua matindĩkagwo nĩ baba witũ haha na tũkamũhe gĩtĩo kĩu tondũ nĩ mami witũ na ũguo ndaigua Pastor Ben oiga baba witũ onake arĩ gũkũ nĩ tondũ nĩendete evangelist mũno anatũnyitĩrĩra anyitĩrĩire baba gũka Kĩrumba akua ũguo Kĩrumba ti baba nĩ gũka baba rũgama tondũ nĩ ũikarire harĩ andũ a miti ũcio etagwo Roja na ndagĩka ĩmwe tu ndaigua akiuga he ũcio arĩ mũrũrũ ndona tũriganĩtie na nĩ mũrũrũ gũkĩra ũguo ndĩroige o haha ndakiuga no tũgũthiĩ na no tũgũthiĩ nake no mwanake mũnini wa mĩaka 70 ndĩratanya Ngai nĩ ekũmũhe mĩaka 100 rĩu rĩrĩa gũgũtuĩkaga ũrĩa guka witũ ahũra atandĩkaga evangelist nĩtũgũkunyanaga na Kĩrumba witũ tondũ onake arĩ haha twendete kũragwo atĩ nĩtwendia tũgui ndaigua mũthuri ũcio endete kũraga ciana nĩ kwendia macani kana waru no naigua akiuga ũyũ wa Ngũtiri nĩerũra ũguo nake no general na nĩatũhete discipline na nĩkĩo twĩ haha Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima evangelist. Thank you so much. Au mwaigua hakwendia ngui we no ũkanĩre Mũthoni we no ũkanĩre Mũthoni au mendetie ngui hau waigua auga
evangelist mũrata wake rĩmwe na rĩmwe rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa esawa rĩngĩ rĩmwe nĩkĩhĩtie arĩ ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona arĩa tũrathiĩ ũrĩa Ngai tũtũirio iho hau rĩu tũrĩ nĩtuĩka Jona na nĩtuĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Mwathani arogoocwo. Amen. Akorora gũkũ rino guoko igũrũ Mwathani akumio ũrĩa Ngai witũ rũĩ rwega. Thank you. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janeti. Aingĩ anyu mũnyonaga thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ kĩgoco. Nĩ mũroragĩra kĩgoco gũkũ? Nĩ macambĩki ma kĩgoco hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Haya. Thank you very much. Ndaigua Dr. Bishop JJ agĩkĩo kĩa bata mũno atĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũũra gũkũ thĩ ĩno ũkorwo na mũndũ ũkandĩka maũndũ mega anagwĩka. Niĩ nĩ kũririkana Evangelist Lucy Wangunjiri na mũthuri wake. Tondũ Evangelist Wangunjiri niĩ kũnyita microphone nyitithie makĩria ma andũ ngiri ĩmwe gũthiĩ na igũrũ nĩwe wa mbere kũnengereria microphone agũcirie kĩgoco thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njoke njuge ũndũ ũngĩ ũtariganagĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ njũĩ ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ surprise harĩ we. Mũthenya ũmwe nĩ maraire kana twarĩ tũikarĩte thĩ ũtukũ mũgima gwake mũciĩ, na kĩrĩa gĩatũmĩte tũrare tũikarĩte nake na mũthuri wake ũtukũ mũgima nĩ niĩ endaga gũteithia. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ ainvitirwo kũrĩa Amerika na nĩ tondũ wa ũrĩa Evangelist Wangunjiri ngoro yake ĩ ya wendo wa gũteithia, na nĩguo mũkũririkane gwakorwo na mahoya kũrĩa St. Andrews na niĩ ndĩ Martin wa Janet nĩ ndeithagia kũu kĩgoco. Nĩ mũkũririkana ũguo ngoro yake nĩ aiguithĩkĩte atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Martin wa Janet no nyende kumagara nake tũthiĩ Amerika tũkagoce Ngai. Na tũkĩrara ũtukũ mũgima akĩnjihũrĩria bomu na ihũrĩrie maũndũ maingĩ mũno. Ona mamwe ndĩrathiĩ gakorwo kũrora ngona andĩkĩte maũndũ make we mwene mena mũthuri ũyũ. Tondũ niĩ document imwe anjĩtagia cia baba witũ cia mami witũ ndingĩacionire, ũguo anguĩte ta mwana wake. Ũguo Evangelist na family yaku ũcio nĩ ũndũ ũtũraga ngoro yakwa, na sister ciaku na brother ciaku ona mũthuri ũhurũkĩte haha nĩoĩ Martin wa Janet na nĩ mũkoragwo mũndĩ ta mwana wanyu, na niĩ njuge atĩ ũkoragwo wĩ handũ ngoro-inĩ yakwa na ngũkuaga wĩ mũciari wakwa, na nĩ njugaga o handũ hothe ndirĩ hĩndĩ ngagũtengũra nĩ tondũ wĩ mũciari wakwa, na he maũndũ maingĩ mũno ingĩaria me ngoro-inĩ yakwa no ndaigacarie ũguo tondũ Dr. Bishop JJ nĩoiga mũndũ agano hĩndĩ ĩrĩa kĩ Ngai arokũrathima. Martin agĩra gũthiĩ Amerika tondũ etirio maratathi agĩthiĩ agĩtarũra mabuku marĩa marĩ make ma cukuru akĩrehe maratathi macio mothe mena mĩnyore. Ndamenyaga aretio maratathi make we athire agĩtarũranga mabuku akiuga yarĩ maratathi nĩkĩ akĩrehe nginya mĩnyore yarĩ hau. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 rĩrĩa Mũgĩkũyũ augaga nĩ atumia magĩkũnũra thioti cia itete nĩguo mone kana iria nĩ rĩmatĩte, na noguo maraikia gũkĩbaca magĩakagia mĩaki ya thingira. Njĩtagwo Mwaura wa niĩ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho ithuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩka ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota wiki rĩrĩa agĩa na ũndũ ta ũyũ, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ mũroneka ona inyuĩ nĩ mwĩhandĩte wega na nĩkĩo na inyuĩ mũkĩte kũnyitĩrĩrwo. Niĩ ndĩ wa gũkũ mũthingi Bishop Mũirũ mũgũtuga nĩ mũthingi hau ndetere andũ a mũthingi no ndatuĩkire wa mũthingi nĩ tondũ wa gũthomera thukuru ũyũ wĩ haha wĩtagwo Mũthingi Secondary, na nĩ njagĩrĩire kuma gũkũ na tray ya matumbĩ
Tondũ ndona mwarimũ ũmwe wathomithirie gũkũ. Athomithagia subject ĩtagwo accounts. Rĩu ngoro yake nĩ yambia gũtuma. Atwĩrithia atĩrĩrĩ twĩ form 4. Mũndũ ũrĩa ũkanyita accounts A ngamũhe tray ya matumbĩ. Wekana nĩ kĩtu. Anyway, no korwo rĩarĩ itherũ, no korwo endaga nĩgetha twĩkĩre bidii na nĩ twekĩrire bidii mũno. Nĩ ngatho mũno ndagũkũrana na njĩra ya gĩtĩo tondũ tũcie tũkĩtũcemania kuma hĩndĩ ĩyo. So asante sana. Nĩ ngatho Ngai mwega mũrathime amwĩke wega o mũndũ agĩcokereria kũrĩa aumire. Asante. Haya, mũtungatĩri tũmana mũciĩ mwana nĩ ahĩtũkire. Nawe wĩgie mũtungatĩri kĩndũ nĩ wagĩire indo. Mũtungatĩri tũmana nengera Mwaũra matumbĩ macio mũkanarete ndũrũ ũngĩ nĩ ithaa andũ mahotire. Rĩu mũtungatĩri wĩbange. Kuma kambĩ ya mĩano nginya mũthingi nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo ũrĩa ũratũnyitĩra ngengece-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa 10 kuma Kameme. Njĩtagwo John. Makiri na makiri ma Kenya matongoretio nĩ ambunjia kuma makanitha ngũrani mekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Mũthingi thĩinĩ wa thabarĩ ya mũthia ya kumanagia Mzee Kihenjo. Amwe a arĩa mekinyĩtie nĩ hamwe na ngavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata, atumia gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Mũrang'a Betty Maina, Senator John ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Kĩgumo Joseph Munyoro. Angĩ mekinyĩtie nĩ hamwe na seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabũri wa Mũcomba, mũmbunge wa Gũtio Sabina Chege, MCAs o hamwe na CCs na atongoria a ikĩro ngũrani. Ningĩ Gĩtang'a na mwonjoria mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Cooperative Bank ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara engineer Joseph Njoroge nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Gĩkũhoyo rekeri nĩ atĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa barabara engineer Joseph Ogwa. Oho amemerekia kuma ceceni itiganĩte no mekinyĩtie arĩ hamwe na amemerekia nenda-inĩ cia mĩtambo ya kĩrĩu arĩa mamemerekagia ndeto njĩkĩre mũkonde na itarĩ njĩkĩre mũkonde. Akĩaria agĩtambũra mũtũrĩre wa baba wao mũmemerekia ngũthi wa Kameme FM ũrĩa no mũhunjia wa kanitha wa PPB Evangelist Wangunjiri nĩ ahithũririe ũrĩa akĩmithũragwo mbara ũrĩa na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ wonanirie aiya gũkorwo aregenyũkaga mahinda kwa mahinda. Ũyũ agĩtiria nĩ atarĩirie baba wao atirihĩte mũtũrĩre marĩ ndũmũ makĩria hamwe na andũ ao othe a nyũmba yao. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 10 mangĩ nĩ ingĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo John. Mwathani agocwo. Niĩ ndirĩ mwaria mũno kũrĩirwo maitho rĩakwa. Nĩndĩkwĩra Evangelist Wangunjiri ciugo ndamwĩrire mũthenya wa Sunday ahe ũhoro wĩgiĩ kũhurũka kwa BMW na Mr. Bernard Burwacori aka Rũirũ. Ndamwĩrire niĩ tondũ ndirĩ na maguta ndingĩmũhe kiugo o gĩothe, no ta mwandĩki he ciugo njĩrĩga gũthoma handũ cia mũndũ wĩtagwo Thomas Campbell gĩciuga na Gĩkũyũ gĩre bamĩrĩ rĩothe atĩ gũtũũra ngoro-inĩ cia arĩa watigana thutha kiugo. Icio nĩcio ciugo ingĩakĩmwĩra igũrũ rĩgiĩ kũhurũka kwa Mr. Bernard Burwacori. Thomaga mohoro thikũ ithano o kiumia, no mũthenya ũmwe nĩ very special tondũ nĩ wa Sunday ngaga gũthiĩ kanitha,
anene akwa makĩnjĩkĩra timetable ya gũkũrokaga wĩra no mwoe haha akũrokaga wĩra Sunday na arĩa matarĩ haha Mr. Anderson Waweru George Waweru wamũkĩre ndũmĩrĩri ciao evangelist ndiendaga na itekwenda no nginya ngakundio kiugo Sunday nyendete rĩu ngagĩtũgĩria Ngai nĩ mweke ũyũ na kati ya mũtũrĩre ũcio mũraikaranĩtie na mũthuri ũcio BMW na Wangunjiri mũrata kĩarĩ na ngũgĩciria thomete kuma kũrĩ mũrata kĩarĩ arĩ thikũ icio igana thoma mohoro Sunday ingĩtĩra no nginya ona ingĩkorwo njĩrĩte Mr. Anderson Waweru George Waweru na makahe gũtha no nginya Wangunjiri arĩrũmĩrĩra nĩkĩĩ wagire gũka igagũmũnda ngatuĩka nĩ mũrata kĩarĩ wakwa na family yakwa na no nyende my wife arĩ harĩa arĩ awĩra macio maingĩ manini njokere atĩ Thomas Campbell akiuga gũtũũra ngoro-inĩ cia arĩa watigana thutha tũmwenjwa cira rũhĩ rwega rĩu kuma makameme finally ũrĩa gũtũarĩria ciugo nini etagwo nĩ ekwĩuga nĩwe content lead witũ kwa ihinda rĩrĩ Reverend Lucy nĩngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe mũthuri ũyũ nĩ arokire maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga nawe mũndũ ũyũ arokire arandwara Naikuru aranjĩra hena kana kogĩ no gatirĩ mbia cia gũthoma thukuru na tondũ gwitũ ndũngiuma studio mathaa maku matakinyĩte nĩwe wandutire akĩnjomora thaa igĩrĩ ngĩmenya wa mbembe akĩrwara Naikuru ũyũ na nĩ mũndũ mwega tũrarĩhire kana nake mĩaka ĩna secondary school nginya high school rĩu nĩngwendaga gũkwĩra inyuĩ tũrutaga nawe tondũ nĩ mũthuri mwega tũgĩcoka twagerire kwa mama wao Naivasha kũhoreria ũrĩa arĩ kuo mama wao ũyũ nĩ mũkuhĩ mũceke akĩhoya mũndũ mũtungu mũraihu nduthi athiĩ nayo mathiko na kũu twakorire mbara kwa ũyũ tũkĩũria nĩkĩ tũkĩrwo mama wao ũyũ nduthi ĩrĩa aheirwo rĩ yanyihithirie mũigana Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Mwangi David kana Mwangi wa nyina Gatoto na makĩria macio mothe ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa kĩu nĩkĩo ndĩtĩagĩra mũno. On behalf ya management ya Media Mart, Mam Lucy na family yaku hamwe na arĩa matanahota gũka amemerekia arĩa tũtigire wĩra-inĩ amũkĩra ndũmĩrĩri ya macakaya nĩtũkwendete mũno makĩria nĩthengio nĩ tondũ wa gũtũhoera ona gũtũnyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrwo nĩ hinya he mũthenya ndĩrakwandĩkĩire ka message na ũranjokeria kaũndũ karatũmire ngĩe na hinya mũno na hihi gaka ndirĩ nakwĩra we nĩwe watũmire ngĩerirĩria kũruta wĩra kameme hĩndĩ ĩmwe ndĩ gĩcagi back in 2004 ukihunjia na ukihoya mũno na tondũ no nginya ingĩahoririe kameme thiĩ ngabange macini cia kanitha gwitũ gĩcagi ngĩrirĩria mũno kũruta wĩra ceceni ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa ndagwetire ciugo icio Ngai no nyende mũthenya ũmwe ngaruta wĩra kameme Ngai nĩaiguire ihoya rĩu na akĩhe mweke ndĩciragia nĩ akanyambararia nginya harĩa nginyĩte thaa ici. I thank God nĩ tondũ wa mũthingi ũrĩa ũhandĩte kameme yerirĩria atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ arĩa matũiguaga kameme-inĩ. Ngai witũ arotũteithia kwandĩka marĩtwa maitũ ngoro-inĩ cia andũ arĩa aingĩ marĩtũthikagĩrĩria. God bless you na mwĩhe hinya tondũ inyuĩ mũrĩ a Ngai. Thank you so much. Na gĩtĩo kĩnene nĩ tũrĩ mũmemerekia ũngĩ ũthomaga mohoro wĩtagwo Dan Wainaina. Dan nĩ arutaga wĩra na PBB nĩwe ũrĩa Dan wayaguo kũigua ũrĩa Dan Wainaina rũrĩ rwega Dan arĩ kamera-inĩ tũtimũruta hau na gĩtĩo kĩnene Bishop wakwa ndĩĩte mũno njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩa Bishop Lucy njĩte amemerekia arĩa angĩ mekũrũgamĩtio nĩ Bishop JJ
na ihenya ukae na ihenya amemerekia